Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa tabarira ya Why Are You Single. How are you? Ukoretwo hana atia? Ni thengiũ muno ni gucagura metha na first things first mwiroreri witikire ku subscribe ukirorera tabarira no ya metha please itikira go subscribe ni gwiraga kaingi na kaingi kuhinya tu ka subscribe button kau. It is one of the biggest supports ukoragwo kihe creator ucio wendete tondu ni muteithagia kugia na community nene muno na hihi akahota guthie kwiyaririria handu angihota kwiyaririria nigetha tukahota gukurehera tabarira ici continuously uria tukoretwo tugikurehera. Karibu sana muthenya wa umuthi nyitete ugeni a senior citizen. Her name is Lucy. Na ara kihiko giake giathirire about 30 years ago. Imagine mwiroreri na message yake ria nene muthenya wa umuthi aratwira arauga atiriri mundu atigwo ri of course mundu ni aiguaga athinikanitio muno when separation kana divorce yoka thini wa mucii mundu ni aiguaga athinikanitio na mundu ni aiguaga atihangitio uru muno. No Lucy arauga atiriri ungihe mwihoko every day you face every day with hope ni ukuhota kurera ciana ciaku na ni ukuhota gutura muturire utari wa kwitanga. Niki kiratuma auge ogwo ni agukora agituhe rugano rwake. This is a story she once told in the Parents magazine mwaka-ini wa 2003. Koguo ni ura imagine the kind of age ya mutumia uria turaria nake. No mbere ya tunyitete ugeni Lucy Shui no turugamirirwo ni Promito Limited ki amanyumba developers, and we develop on your own property or on your own land. Na turauga sasa ondokia rent, it is time to build a home. Na kiria tukwiraga ni ufata ukoro na mugunda na mugunda ucio ukoro we title deed. You want to build your dream house, to teithiriria to achieve that. What we do, tukuragia you raise 30% of the house of the amount needed kwa kanyumba oreda. That is if you don't have all the money. Ugikoro wina cio theri, well and good. No liba ithui ugukoro kana service iyo ya gutwakira tugukoro tugikara thi tuiguithaniria how much it would be. But if you don't have the full amount, how niho Promito really comes in tondu tugusupportaga na 70% financing, we ukaraise 30%, ugakirwo nyumba ukahandirwo over nyumba iyo ukarihaga mbeca ici wa supportwo nacio pole pole kuringana na duration iria mukuiguithaniria na Promito Limited. Ni undu wa horo makiria ndirenda uhure na mbeo screen ni yaku 0729 506 506. Na no tukoragwo turugamirirwo ni andu metagwo Bountiful Safaris, tugutwaraga kuri urenda guthi gucera Masai Mara, Amboseli. Like this December unataka kutembea wapi? Unataka kutembea Mombasa ama Diani ama Malindi ama Amboseli ama Masai Mara ama Samburu ama Nanyuki? Where do you want to go and visit with your family? Or if you want to go Jawafururi like Dubai, we still give you those services. So omuthi ndenda ujire hau comment section ini kuria urenda guthi gucera, and we will help you uhote guthie go explore how urenda guthie gucera. You explore that destination, we'll make the arrangements for you, and we will give you a very good discount courtesy ya metha ya Kagoni. Koguo kiria urabatara gwika is just to wandike na beno gwandikire screen ni yaku ni ya Bountiful Safaris, umere kuria urenda guthie gucera and demand for a Kagoni's discount. Right, na riu mwiroreri ukunjitikiria nyite ugeni mugeni witu etagwo Lucy. Actually ona niwe tunyitete ugeni gwake na tugacokia ngatho. Thank you so much Lucy. Karibu. Kana karibu sana metha-ini ya Kagoni. Amen. Ritwa riaku riu ringi witagwo Lucy yo? Njitagwo Lucy Wambui wa Muturi. Lucy Wambui wa Muturi. Yeah. Lucy, of course we nyina wa twana. Ni nyina wa twana. Ciana cigana? Kairitu kamwe. Twire aria njikaraga nao. Of course riu ni andu agima. Na ni agima. Ni agima. The last born is 33 years old. The first born is over 40. And the rest are in between. Wow. Yeah. Uguo ni uretwo shosho? Ndiretwo shosho. Ndiretwo shosho tuna. Tushushu tuna. You're blessed. Na Lucy uciarĩirwo ku?
njerirwo Kiambu itura ritagwo Kanunga na no kuo ndathomeire from primary school to secondary school. Yeah. Okay. Lucy ni uranyandikire. Ndironire message yaku ndiratuika excited. Number one riria ndona message ya a senior citizen mundu ritaete. Of course ucio ti mundu uraria na maruru thaa ici. Na muno kinjira kihiko giaku giathirire 30 years ago. Na giathirire when you know gutigana hindi ukuonekaga tari tari ta mundu oraga mundu. So I really wanted to know wahotire, you know, to go through the phases icio cia ndigano atia, going through that stress, maybe depression, how you brought up your children, why you never remarried, all that, eh? Yeah. But before tukinyete how Lucy wahikite mwaka uriku? Ndahikire 1982. 82 ni itakiri muciare. Ni miaka more than 40. Niguo ndahikire. Although ngikwira uria ndathomire ri he kaundu ingienda kuhutia ga guthoma primary school. Tondu primary school ngithoma ri ndathomire thukuru ya girls very primary school. Na no that niende must be in the 70s. Yeah, I started in 1968. Primary school, yeah. Kaidio kwari girls schools there. Yari girls schools there. Todo yari a sister school, yabitio ni missionaries. Na thukuru ya jetio ni sisters a Loreto sisters. Na jugaga ni nyenda kuheana uhoro wayo. Tondu ni nyonaga kaundu ya buildire. Tondu korwo ndoimire kihiko-ini giakwa ndi mundu wetukanitie na tumaundu twa kamuturire ga guikara kaundu kangi family, I wouldn't have survived. True. Yeah. Koguo after primary school was Loreto, then secondary school was Loreto. So I just walked from here like how moima cukuru-ini nginya hamuri. Yeah. Une maundu mariku uroraga washipirwo thini wa thukuru ino ya Loreto matumite wikindire now? Thini wa Loreto yo secondary, it was not initially a secondary school, it was a teachers college. Yathiagwo ni students aria mathiaga guthomera warimu. Koguo ndi thini wa primary school ni twawokaga college. Na college tukiwoka kuu ri ni twathiaga chapel yari ya masista. Koguo ni twathiaga kuhoya lunch hour. And it really build me. Through that time niguo ndendaga gukorwo ngibatithio. My parents ni ndiakorereire mari Catholics. But for me ni ndendire ku build na kwenyitithania na masista maya. Tondu ni ndambiriirio turo wakwa ta mundu urenda guthoma kirira, kuingira kanitha-ini, and all that. So it really formed me. Koguo kuma guthi ningi secondary school, my 4 years Monica ni ndaturathia kanitha cia rucini to wakora masista ni makubuild wega na gwiciria it was really a new encounter in my life. Na undu nginduire ndirikanaga thiini wa secondary school naguo. When we were in 1980, riria twekaga KCSE, nito gwekirwo strike. Kaundu kau nikandirikanagia undu ungi very funny. Na may I tell you, ati cukuru iyo ndiari na grills, ndiari na gates. Ni urona tondu yari teachers college na matrainaga andu agima. Koguo ni atuika secondary ithuĩ twari a gatatu kuingira. Now the third year tugikora aria mathiite kuingira secondary ku join secondary makiingira me form 3. Koguo ithuĩ twaingira third year. Koguo thukuru ri o uria yari teachers college noguo yari. Do you know Monica, ona nginya thukuru yo ndari grills dirisha ta ici tire grills grill. Koguo no more anytime, no mwike anything anytime, but we were very sober. Mutire undu tocio mwekire. Undu tocio twekaga. No ni ndirikanaga rimwe ni kwari na strike. Na strike yo idutaga kaundu kanene tondu
tweka strike andu ni monire thigari makiura thukuru ndirengeti ndirisangiriro andu moima makora ni I went to the toilet and I hid myself kioro thiini and then GSU koguo urapikwo ukeroka ni get out of that toilet ugakiuma ugathi mugatwarwo handu mugatwarwo gacigirire uguo no ni ndirikanaga thiini wa gukorwo ndikire-ini kiu ndi process-ini yo ya kuma strike aria angi morire ni mambiriria guteswo ni sister ni I was just there although riu andu ni matuagwo uyu araritire ita nikio atanora na kid but me innocently I was just there na ni nyonaga ni ndaregire kura to ni ndiri kundu njukite muru ndiramenya kana gwi strike ni kuigwa waigwa mahiga magikio yeah but all the same no ndaranire kindu kuma gwi secondary school ngithoma tondu ndaranire I have to be on my own I have to be on my own other people riu na kana ni morari mathiko riu nie ni ndoe kwari na kaiafa ciari na kuguguo nja koguo ni ndira imagine uguthi kurira kuna kaiafa utuku but for me I just decided to be in the toilet and that was all koguo ni nyonaga ni ndafomirwo muno ni primary na ndafomirwo muno ni secondary school yako ni wathire college nguthiire talon in my life so wauma high school niguo macemania na ndoima high school ndina karugendo kangi tondu ndajoinire Assumption Sisters of Nairobi. No way. That was in 1981. Wendaga gutuika sister? Ndendaga gutuika sister. But being a third born in the family, our first born are a brother. But the others were my sisters. Between me and my brother was a sister. Uria wari second me ndari third born and two sisters behind me. Koguo hindi yo no wone miaka yo ni ya tene. Koguo my brother agithoma athoma ni acokire agitwa agithi Mombasa athi akarute wira ku na my father was a policeman undu tutaunderstandaga ithuĩ ona aruta wira ate to tutiamuonaga no twamenyaga ni muthigari na kwi hindi agiukaga agoka na nguo hindi yo ni maheagwo nginya mirengeti ni aturehagira mirengeti atwire no ni kuheo maheagwo. My father was a policeman. No tutiaruka gukorwo tutiaruka gukorwo twina muthigari hindi yo ngwiciria nao mari ruri paid. But my mother was very hard working. She never left guthi kuruta wira kahua-ini. Ni arutaga wira muno na no twamujoinaga guthi kuruta wira ku kahua-ini. Twarutaga wira wa cibarua muno. Koguo my brother my father uma wira my brother ni abidirwo assist in our home nigetha ahote gukorwo tukimake ends meet. Yeah, but I remember my brother was very good. Ni acokire agituteithiririo na ithuĩ riu tondu nie athomithia my brother na my sister ucio mukuru kungeria riu nie ndi wa gatatu ni ageria kundihira but not fully but ni assistaga. Let me say he was assisting to nake no ari na family yake. Yeah, na he was the only brother by the way. Koguo riria ndoimire ndathi o sister he got annoyed. He could not pay for the rest. The ones who are behind me. Arakara niki? Na ni arakara. Ni ndajoini o sister. Na arari na hope rĩngĩ nĩ ngũgĩthoma wega nĩ ngũmateithia. Nĩ mateithagĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo people relied on their children to nĩ monaga ciana nĩcio ikandeithia. But today niĩ ndiadvocataga mũndũ atĩ arira ena ciana because you get desperate because things change. Waikira Assumption Sisters of Nairobi for how long? In 1981, for a whole year, when we were about to postulate here in Nairobi, o hakuhi Msogari, na nĩ ndathire kuo for a year,
twi hakuhi kurikia tuthie novitiate karibaribire I didn't move tondu ndadicidire nyinuke na ndadicidire uria mucii ndona mucii uria kuhana na ki ni twarire na my sister ngimera why don't you employ me in one of your convents nigetha ndeithie my sisters mathome then I'll come back tondu I don't want to get into the world na world ni njui ndi gutuika good to me to be harsh nona weka ile tu ke primary kare ya kawega nwathi secondary uwe mitha na gucoka convent na gwika ati it was not easy ningi nwathi postulate ya sisterhood for a year kogo nayo nona no yakuoha we ndui gicagi ukoragwo kuhana gicagi kuhana you don't know ndui mundu ahuhagirio kihuni atia ni ndiui arafu nikio gwikirire thiini wa primary school yakwa tonona wathi girls school primary girls school secondary nduri handu tukanaga nanake so the other year nona wathi postulate ya Assumption Sisters kou nakuo women so nduri handu wituri nduri undu uhoro wa but still life had to move on remember ni ngwirire ati secondary ni abuildire ni atumire juge I must be principled I must work on what I want koguo ni ndakinyirwo ni handu na riu ni ndacokire mucii things were not easy very tough ndakora kuria mucii kwanyu mucii ndakora my sister na ageire kana na arenda ndimurerere ndio ikurera kana agirire riu uyu mukuru kungeria agirire mucii na enda ndimurorere we ndui karora wate karoragwo of course life is hard it is difficult but still I moved on ngikira I have to move on with life ni ndathire Githunguri I left a sister friend who was an Irish etagwo Sister Therese wa Sisters of Mercy na ndathia gucera kuo kwari sister twari urata nao koguo ni ndathire ngimucerera ngimwira uria ndironire and how my life is akijira Lucy why don't you come to our college wirute typing ona typing iria ciari cia tene macini maria mari ma tene ndiuka ni mumonaga riu I don't know where they are turamo ni tumoe no matituraga ya ikijira no uke wirute typing uko as we look for a college for you for nursing because you have passed. It was difficult. You know the difference between Kiambu and Githunguri is a very long distance. And one time, Monica, I walked from Kiambu, my home place, to Githunguri. Itari best. Ati. Na hindi yo ndirathi gucaria heo mutu wa kuruga tondu sister njira ngukuhe nyumba eno ya teachers nguhe karumu come with your bed sheets urire ni ngukuhe na ukena tuthafuria tatwiri uguo urugagire guku ngiheo karumu but it was not easy ndire mutu wa kuruga ndire atia nona kuria ndiroimire things became tough. So ndwerutire typing ni ndageririe but it was some months ngiremererwo ndire na mundu wa gu support ugicoka mucii na mabrother nona gwirire na igwire uru tene kogo nake ndagi support ngicoka mucii because I remember now my husband to be is the one who gave me a stove ya maguta matawa ngarugaga nayo kuria kwa sister but that time Monica youth ya kanitha it was very strong na to that youth andu matioe ati you are friends andu maruta wira me common uguo na ni moaine how he mo youth in the village and that is how we used to work koguo ari mo wa muyuthi nao my husband ugagituika ya ari muyuthi koguo runiere ni twacemania riu ni ndoka gicagi ni mona kairitu karari umathea koguo ni arageria kunjariria for me you know riu ni ndire na kaundu ndinako takau akijira no ngucaririe thitofu ukatuthie tugire kwa sister yake tugithie tukigira ni ngithi nayo Githunguri ngiambiriria guikara and there is my aunt I love so much ni ahotaga kunjira thio ndakona kamuture ngakuhe koguo ru ni aheaga kinyo ni handu nake akiremererwo koguo ndaikarire Githunguri for a long time that is not Githunguri hasara gwitagwo miguta yeah
Koguo nĩndathomire typing for some time ngĩgĩcoka ngĩkĩinũka. Rĩu ndainũka harĩa akĩnjĩra gwetanĩrwo college-rĩ nĩ akanjĩta ya nursing. Mũthuri ũyũ? Sister. Na no ekũnjĩtĩra college ya nursing. But now ndacoka ũrĩa ndakinyire mũciĩ, I got so frustrated. Nĩndakwĩra mũciĩ, you are not comfortable, ũrarĩ ũmathĩa, why did you do this? Rĩu nĩndakinya mũciĩ nĩndona no nyambirie rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa ngwambĩrĩria. And that is how I got married. Now to the man who gave me the stove. He was not a bad man. He was a good man. Na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ wĩra TSC. Arĩ wĩra we? Arĩ wĩra we. Na rĩu mwahikania kamwiste kana mwathiĩ kanitha-inĩ now that wĩna background umĩte ũmathĩa? Yeah, ndamba kamwiste. But the same year, that is when we did the wedding. Because this time ndĩra struggle, it was 82. Koguo kũrĩa ndaremwo nĩ gũikara nĩndoka nĩndarĩmagia nĩũkũremia ũgathiĩ kũndũ kĩbarũa ũguo. Koguo nĩndacoka rĩu ndahika. Rĩu ndahika-rĩ twekire ũhiki the same time. 1982. No rĩu ngĩhika already I was pregnant. Na ndĩ pregnant bado-rĩ na nĩ ũhiki tũreka-rĩ marũa makwa ma college moka. Ndũngĩthiĩ? I couldn't go. Koguo nĩndakiugire go accept ũrĩa gũkĩhana. Ngiuga rĩu now I'm not in the sisterhood. Ndinagĩthiĩ kũndũ. I accept what has come. Accept. Nĩ mũciĩ, nyambĩrĩrie mũciĩ. So that is how I started. How old were you ũkĩhika? Nyona ndoima wĩra ũkĩrĩa 1980. Nĩtwathomaga tũrĩ a kũrakũrũ, koguo I was over 20. Koguo na ngĩgĩa mwana ndĩ over 20 years. Over 20. Mwanake ũyũ tene nĩ kwarĩ wendo ũyũ ũrĩa ugaga ndamuonire ngĩmwenda nĩ ndiakomaga itamuonete. Nĩ kwarĩ wendo kana nĩ tondũ nĩ gwagĩikara ũrĩa gwagĩikara reke ngĩhike? Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ gũkĩrĩ ona families itũraga up to today. Ona angĩtweka andũ acio a youth-rĩ nĩ twathianagĩra mohiki. Rĩu niĩ hikĩte. Koguo there are still some people who are still in their marriages today. To date. Ta rĩu Kandeo nĩ gũka gũkuue na kamaithikiri mũrũrĩ ũguo kũu kwanyu kwanyu Kiambu akũrũrie kana gũtware kĩharo gĩa Kiambu akũgũrĩre gathota. Was there something like dating? There was. Ta rĩu none TSC ndacoka ndandĩkwo wĩra 85, wĩra ngwandĩkwo 85. Nĩndathiaga Nairobi, because it was our account, because it was a joint account. Atiri nĩ ũrateng'era, reke tũnyite kahora. Wahika 1982 wagĩa mwana? 1982 kana 83? 82 wagĩa mwana. Ndagĩire mwana 82 ĩyo. No rĩu nona ngwĩrie nĩho ngũstragũragĩra na nĩho ndonera hikire. Koguo immediately kũhika-rĩ nĩ kũgĩa mwana. Koguo na mwana ũcio ndamũgĩire tũgĩka ũhiki. Ũrĩcoka wandĩkwo wĩra ũrĩkũ? Wandĩkwo wĩra ũrĩkũ ũyũ ũrauga 1985? 82, 83, 84 ndĩ mũciĩ. Ũkĩrera mwana? Ngĩrera mwana. 85 nĩ kwa announce nĩ kũrendwo arimũ makandĩkwo nĩ ũndũ wa 844. And that is how I got the job. Ona nowe mũndeheri marũa nginya nyũmba. Tondũ arutaga TSC? Tondũ arutaga TSC. Rĩu wandĩkwo wĩ untrained? Ndandĩkwo ndĩ untrained. Ngĩkĩandĩkwo hĩndĩ ĩyo 85. Na it was not hard. Tondũ ta rĩu nona ũgũthiĩ kũrĩa arimũ hĩndĩ ĩyo marĩ na wendo arimũ. Ũgũikara thĩ na mũndũ agakuonia ũrĩa kwandĩkagwo lesson plan, ũrĩa gwĩkagwo ũũ, agakuonia ũrĩa gwĩkagwo. People were very, very willing to help. Koguo ũguo nĩguo twamenyire gũthomithia. Alafu that time nĩ mendaga andũ arĩa mena two special courses. For example,
like myself nĩ ndathomete home science 844 nĩ yarehe home science art and craft music you see now I could fit in the group tondũ gũthiĩ we ũkũheo ma home science marĩa mothe me thĩinĩ wa class 4 5 6 7 8 I was even teaching in class 8 yeah wow so you could teach so wandĩkwo nĩrĩo mwahingũra joint account na mũthuri gũtirĩ mũndũ wa account yake asa mũcara warĩhwo ũrĩũkaga into the joint account yeah no rĩrutaga mbeca rĩu difficulty ciakwa ciambagia hau tondũ no nginya ndĩthiĩ Nairobi andutĩre niho ngũkwĩra kwĩ wendo tondũ ekũingĩra bank mũgathiĩ mũkaruta agacoka nĩ gwĩka shopping ndirikanaga TSC hĩndĩ ĩyo yarĩ rĩrĩ Cooperative Bank ĩrĩa yekire atĩ nĩ bomb blast so there was a supermarket hapo ilikuwa inaitwa Ibrahim ndanga nĩ yathirire ndĩtũraga rĩu nĩ mũkũingĩra hau geka tũ shopping twaku nĩ ũkũgũra tũindo ũguo ugacoka agaikwĩra we can eat something for lunch and then I could go home we ndaikaraga mũtiikaranagia aikara mũciĩ no na rĩu we wĩra no na rĩu twĩ hau gũcoka akĩre TSC acoke wĩra thaa 8 rĩu niĩ ndathiĩ nĩgetha ngĩheo kĩndũ tondũ no nginya ũkĩgaĩrwo na we rĩu ndona nĩ hĩndĩ wandĩkwo ndũĩ mbia ici igayagwo atĩa ndũĩ irutagwo atĩa koguo he was the one who was in control warĩheo mbeca na wandĩkwo kai the first salary ndairwo ciringi 400 no hĩndĩ ciarĩ mbeca nyingĩ tondũ ona nĩ ũgũthiĩ supermarket ũkagũra na mũgatigia na rĩu atua kũruta nĩ agũkũrutĩra ciothe mana kũruta mana onao matiarĩhagwo gũkũ atĩ mbeca nyingĩ even that time even them mawĩra ma thirikari matiarĩhagwo atĩ rĩu mbeca maingĩ ũrĩa rĩu gũkoragwo wĩ today yeah we okay how was it kĩhiko mwahikania mwĩna mwana wa mbere mwana wa kerĩ kĩhanaga atĩa kĩhiko no gĩgũthiĩ na mbere and second born ndagĩa after a year after the 4th month ngĩtuĩka pregnant na kana wa kerĩ no na hĩndĩ ĩno ndikĩrĩ wĩra koguo nĩ ngũhota kũmarera rĩu marĩ erĩ uguo kĩandĩkwo wĩna ciana igĩrĩ ngĩandĩkwo ndarĩ na ciana igĩrĩ rĩu wa gatatũ ndacokire kũgĩa ndacokire kũgĩa nyandĩkĩtwo wĩra already koguo life was not bad it was good twana nĩ mũkũrera there was a time I remember ndĩ ona ndirĩ wĩra niĩ ndirikanaga kuo ndatumire nakuo gwĩtumĩra nona ndekete home science koguo nĩ ndatumire gakuo kabitire mwana ũcio ngiuma thibitarĩ ndarĩ na gakuo ingĩmwĩkĩra but life was not easy still yeah people were struggling also but not like today today nona mũndũ nĩonaga I can do this we yeah okay na rĩu kĩhiko gĩkĩ gĩacoka tondũ nĩwatwĩra nĩwaumire thutha wa kĩhiko kĩu after around is it 15 years yeah it was around 15 kiachoka kugĩra ni wapi kitumbua kimeingia mchanga ni hakiambĩrĩria unjugĩka no ona rĩu gũtukĩambĩrĩria no kĩrojũka no ndira understand ndakwĩra niĩ ndaranire rĩu nĩ ndaranĩte gũtuĩka principal koguo nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ mwathani I'm not in sisterhood now the in marriage life how will it be mwathani no ũreke ũndũ ũyũ ningĩ ũthire no let me keep trying koguo karũgama na kuga nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere no ũrona nĩ kũrathiĩ ngithũka ũguo tondũ no ũrakĩarĩrio kamũhũ ũguo kamenya haha hatiroka you know you could learn but no ũhoro wathũkire mũno ciana nĩ ciambĩrĩria gũkũra nĩ ciambĩrĩria gũthoma nona nĩ ndandĩkwo ngĩambĩrĩria kũlearn thukuru ĩrĩa ndĩrathomithia nĩ arenda ciana ciũke thukuru ciana cianyu yeah arenda and that time no aririkana gũtiarĩ free education as such koguo he mbia mũrarĩha na nĩwe ũkũrĩha we tiwe ti niĩ ngũkĩorganize
they are in the same school I am. Ni urakiona mwalimu akiingatwo. Koguo I have to organize myself. We urihe. Niĩ ndĩhe. Wende kuriha. Ne wĩra. Yeah. Rĩu ndambĩrĩirie kuona something is wrong. Tondũ nĩ ndĩrenda niĩ tutware ciana handũ tũngĩtake responsibility tũraigana. Mũrĩere. Yeah. No ndangĩgĩtĩkĩra. Koguo rĩu ngakĩona hau rĩ hatiroka wega. Atiriri Julia. Nĩ wathiĩ mũico wa mweri. Yeah. Akũrutĩra mũcara. Waingĩra Ibrahim's. Yeah. Weka shopping. Yeah. Ucoke thukuru nowe ũrĩrĩha. Ĩni. Ya ciana. We gwĩka atĩa na mbeca ciake. Hĩndĩ ĩno rĩu twana tũtingĩrĩte thukuru. Tũtingĩrĩte thukuru as such. Asa. Arafu makĩingĩrĩra natharĩ rĩ. Na niĩ nĩ ndonire things are difficult. Koguo ngĩmaingĩria natharĩ rĩ ngũhota kũrĩha. Koguo magĩthiĩ kũingĩra natharĩ rĩ. Maroka primary kũrĩa ndĩrathomithia. Kũrĩa ũrathomithia. Koguo nĩ ngũhota kwamba gũkorwo ndĩ organizĩte. Yeah. Nĩguo ndĩroria nĩgetha ũkorogocanie mathabu maya mothe rĩ. Ũkorwo nĩwe ũrarĩha primary thukuru ĩrĩa arenda moke thukuru ĩrĩa we ũthomithagia. Na ũrĩhage. We mbeca ciake ekaga atĩa nacio? Gũkĩnyua hanini. Ndũnyũ. Nĩũrakĩmũhithĩrĩra mũno nĩkĩo tũrarigwo kaĩ. Gũkĩnyua hanini. Tondũ rĩu wekĩrwo shopping werĩ mũndũ arokaga kwĩra ndarĩ mbeca ingĩ. Ũguo. No nĩ ekũnyua. Ĩni ndũgũkĩbanga. Nĩ wambia kuona maũndũ. Ambĩrĩria kuona maũndũ. Until harĩa harĩ kinya climax. That was 85 nĩguo ndandĩkwo 86, 87, 88 nĩ twathamire. Ngĩona ta maũndũ maya mararehwo rĩngĩ nĩ gũikarania hamwe. We were in the same plot na brothers ciake. Plot ya 50 by 100. No, 100 by 100. Although tũkoragwo twĩ tũnini gũkĩra ta rĩu ici tũkoragwo nacio gũkũ. Cio cia gĩcagi tũtemagwo twĩ tũnini kũrutwo njĩra. Nĩ ndonire something ndĩroka wega. Koguo ngĩciria no tũthame probably. Akĩnjĩra no tũthame tũthiĩ tũkagũre mũgũnda Moro. And that is how we ended going there. Mũgĩthiĩ Moro. Tũgĩthiĩ Moro. Nĩ mũkũgũra mũgũnda. Nĩ tũkũgũra mũgũnda tondũ adisposire kĩa gĩake. Arĩ na kĩa gĩake. Handũ hetagwo Caspat. Tũgĩthiĩ tũkĩdispose kĩa tũgĩthiĩ Moro. Twathiĩ Moro nĩ twaikarire. Nakuo kũu ndagĩa transfer. Kũu rĩu nĩkuo ndagĩrĩire account yakwa ya mbere. Ya bengi. And that was 88. No na ithomithĩtie mĩaka mĩingĩ. Ũtarĩ account ya. Itarĩ account. Tondũ hĩndĩ ĩyo it was funny. Arimũ mandĩkwo mambaga kũheo cash money. Na anywhere you went, mwarimũ aheagwo cash money. Mũndũ nderagwo rĩu ti ta rĩu mũndũ athiaga aiyũrĩtie nginya bank account na kĩ. Koguo ona ndathiĩ Moro rĩ. Ndagĩraga you can imagine from Moro to Nakuru. Ndagĩra mbeca Nakuru. Ĩni. Cash. Nĩ kũrũ ndagĩraga nĩ twahimizirwo tũhingũre accounts. Na ndiahotete gũkorwo hingũrĩte. Tondũ hĩndĩ ĩyo ona banks nacio rĩ nĩ cietagia standard amount ya kĩrĩa deposit and you couldn't make it. Koguo rĩu ndiakoretwo hingũrĩte. Twaikarire kahinda we wakamũiria ngakĩhingũra account. No ndacokire ngĩhingũra account ya Barclays Bank. Nĩ kwarĩ na Barclays Bank Moro. Koguo ngĩhingũra. Koguo ndathiaga Moro Barclays Bank. Kũruta mbeca. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire my own account. And I was so happy I could go withdraw. Ũtekũrutĩrwo nĩ mũndũ. Ũtekũrutĩrwo nĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩyo onake transfer yo nakũu. Nake transfer the Eldoret. Tondũ nĩ ona nĩkuo gũkuhĩ ndĩrĩ gĩthiaga. Nĩ ndagĩthiangire kuo nĩ twaikarangire. But that was 88, 89, 90. In 1990, the end of 1990, gũkĩgĩa kamũrurumo nĩ kũrenda kũgĩa crashes. And crashes came in 1991. 91, 92. Yeah. And that was in January. It was very early, January, February hapo. So crashes zikakuja, ndio sasa tukatoka kwa nini? Tukatoka
Moro. Mugicoka Kiambu. Tugicoka Kiambu. Mugunda ni mwendia kana gutunyu mwatunyu? Mugunda twamba kuutiga tondu kuu gutiraikарika. Kwari kuru kugu tugiuka. Nake hindi yo nona ari Eldoret. No ni erwo ni gutransfer ni gutwarwo Siaya. Siaya. Na agitransfer yo. Na ndirikana akimucerera kuu hindi imwe. Siaya. I knew Siaya that time. No tuka Kiambu, things became hard. Very hard. Tonona ningi ni twagia kiukagio ni twaheagwo ma transfer. Tondu tukora kioneka ni crashes kuri, although it was not easy. Ni ndacokire the same school I was in. Kogo niguo ndakorire arimu kuu. Na ti kahuthu tondu hindi yo andu niguo mona crashes hindi ya mbere. Andu matiramuyukia. Marona ta mwathiite. Ndirikanaga one time somebody commented marathie guteithika reke mone uguo ni moka. Ukenererwa. But I'm happy ndirikanaga there was a church ya ACK. And ACK ni atuteithirie tondu ni twaheagwo tuindo nguo. Tokire tutari nginya nguo. Indo ciothe ciacinirwo kuu. We. Yeah. And I also india kwira twi youth-ini ni twamenyanaga koguo hari couple mahikanitie itathiite na kuu Moro. Ni okire na atumia friends ciake makinjikira kaharambi. Aikuhota sideboard makinjikira kaharambi na ni ngikorwo ni ndaingirite sako na kuu Naikuru. Teacher sako. Koguo ngirwo ni mwarimu mwatiriri you can transfer your shares from this circle to the other one. Ngitransfer sako yakwa ngiuka Kiambu na makijira no ngue runi hindi yo. Monika gukomba ngiri 19. I was a millionaire. Hema 19,000. Because I remember my father was alive. Tukiona na my father tugithie Gikomba. Tukigura wardrobe, a sideboard, sofa set, and a coffee table. Imagine with the 19,000. With the 19,000. Koguo nake mutumia ucio agiuka. Kuria ndatigitie akinjiuririria tondu ni andaheire atumia makigurira ikombe, to trays, thaburia, something like that. So I became settled again. Tondu indo ciothe ciacinirwo kuria. Yeah. We. I became settled again. No riu toro ningiri ugoka ukarituha tondu nake muthuri ni uma wira. Ni gufutwa futo. Riu hindi yo ningi ni gwafuto. Which year? 19? That was tuima Moro 92. Afutirwo kindu 93. 93 afutwo wira. Koguo riu 93 niguo tura survive nake ku atari wira. Niguo ndirageria nginya ku make ends meet ndiriona ciana ndiyika. Na we untrained teacher. Na the untrained teacher. Still earning 400. Riu hindi yo na ingikuira. Ona tigwiciria tukinyirio no ngangiri. Na wina roni urarengwo riu. Na wina roni riu urarengwo. Koguo rathi ukagira kindu ngiri imwe ukarigwo guciika. Nicio thukuru nicio kuria nicio kila kitu. Fortunately ciana ciakwa riu ci primary. Me primary othe. Koguo gutiri uri urathie hai. But still mona primary ni ari. Marithie hai maybe 97. But still primary ni ari hago. Ni ari hago. No riu nona ndacoka thukuru ya ndathomithia. Koguo riu na kwa understand uri ni raithi. Yeah. Ni kwa kaora. Ni kuriha kaora. But this time no na ringi ni gukinya hindi ya kuriha kigerio ya KCPE. Nduri mbeca riu no aririe na head. Yeah. Head teacher. Mwarimu urathomithia. So you talk with the head teacher agagucubira hau nigetha ni hindi yo ni kwaritwo tuition ni gwithiga tuition ugakiona ugekati. Na jurie ri bado uri untrained hindi no duonete duecirite riu gutwika trained teacher nigetha onari gapi gaku kagagire. Riu ri ndihota nona through nona ndina mathina mariho. In Molo ni ndeciritie no thi college ringi ni twakigea mucie na ki. It did not work. Riu nona ni kwarega kwato hindi ona ndamwiraga Eldoret ri kwi teachers college itagwo Musori or something. I think it is. Musori ote. Ndamwira ati ndukindeithie this time githi college hataki. So
nĩ ndakĩonaga rĩu thiĩ college ndiĩkate rĩu ndoigĩte continue tu o gũgĩthomithio ũrĩa ngĩrĩ until 1994 tukĩheo you either go to college or tukũbute wĩra kuma gwa thirikari koguo nĩho rĩu twaheirwo nginya marũa ma gũthiĩ mũndũ arehagĩrwo nginya marũa harĩ ũrĩ and I got a letter of Kamoja Teachers College kũrĩa ũrĩ thukuru ĩrĩa ũrĩ you go to college koguo rĩu niĩ ngĩkĩreherwo marũa ngĩkĩbanga gũthiĩ ũrebanga nakĩ ũgũtwarwo nũ ũrĩ kũrĩhagĩra. So you go to the village, you ask people to lend you some money, you want to go to college, some can't understand. But agĩkũmba mũndũ ũngĩ ndangĩ understand mwarimũ akwaga mbeca atĩa. But there was a lady wakombeire 500 and I was happy. Na kũingĩra kũu rĩ Monica twarĩhaga 900 kũingĩra college. Na nĩ ciaga na nĩ ngwaga kũrĩha gũthiĩ session ĩmwe tondũ rĩu no tũmĩtire session 1 gũthiĩ holiday 900 na ndagaga koguo mũtumia ũmwe nĩandehire 500 ngĩkusanya tũu tũngĩ ngĩona tigiti ngĩthiĩ ũgũthiĩ mũikare holiday ng'ima tũgũthiĩ tuikare holiday ng'ima koguo at least nĩ mũraheo hostel na mwĩna irio cia kũrĩa kũu tondũ arĩ ũguo nona nĩ mũrakĩtĩrwo everything no kwarĩ mũtumia twarĩ nake Moro. I thank her very much. Warĩ young akũngĩria. She was young. Hetagwo wa Mũturitanie. Na nĩandeithagia na njĩra ũkaruce tukagũra kamũgate tukagũra kamũgate tukarĩa nake. Nĩndamũraga niĩ ndoka na ndirĩ fare ya kũinũka njĩra tulia soma tutaenda nyumbani. Tondũ rĩu wona fare ya gũgũkinya Kamwenja. Niĩ ndoragia nyone ya kũnginyia. No ya kũinũka ndũyũkarutako. In those 3 years mũndũ nĩeragwo wina chance ya gũtĩra rĩmwe but not twice. Ũngĩtĩra rĩa merĩ no wa disqualify na no ima college ndũgũthoma rĩngĩ. Koguo rĩu niĩ nĩndatĩrire once. No rĩrĩa andũ maiguire my friends na thukuru ĩrĩa ndathomithagia nĩ ndarega gũthiĩ. Kwanja gwakusanyikire atumia ũguo. I know ona mũthuri wakwa ndoĩ story ĩno yothe. Tondũ rĩu nĩwona we ona ndaramenya nĩ atĩa ndĩreka. But rĩu niĩ nĩndakirire ngiuga God, I must do something about my life. Tũgwĩtũra ũguo we rĩu ndarĩ wĩra niĩ nani college nĩ ndatwarwo kĩa hinya ndarĩa gũthoma ndĩkie ngae ndiku. Koguo nĩ hakinyire handũ rĩu andũ rĩu ngeraga mũno kana like you are sick Monica, I need to go to college next week. I don't have money. Kwajira, wait, I can give you 100 bob. And then you gave me and I was grateful. Wow. But incident ĩrĩa yanenehire mũno nĩnemetwo nĩ kũrĩha kĩgerio kĩa 2,200 gĩa kũrĩkia college. Nĩ waremwo ũthomete ũguo. Twekire igerio maita merĩ in college. Kĩmwe tũgĩkĩra gatagatĩ-inĩ tũkĩrĩkania na subject icio. Twekaga subject nyingĩ art music ciothe twekaga ciothe. Koguo gĩtiribu kĩmwe tũkĩrĩkia icio. Then there was the last one. Koguo ĩno ya mbere rĩ no nginya ingĩekire nĩgetha qualify to go to the other one. Ndũrĩ mbeca. Makĩnjĩta makĩnjĩra no menya no nginya ũrĩkie college. Magĩkusanya mbeca. Makĩnjĩra twekĩra bahasha twara college. Ũthiĩ ũkarehe kĩgeranio. Nĩ ciagire biũ. Nĩngĩagire. Ngĩthiĩ ngĩrĩha and then ngĩgĩcoka na continue gũthoma. No ta exempt ndatĩrire o rĩmwe ndiatĩrire maita merĩ. Somehow nĩ kwagĩa njĩra. But it was a difficult one. To twathi twathoma no na mũrathoma holiday. Twaheagwo mapamphlet maigana ũguo. Mapamphlet macio ũgathiĩ ũgethomera. There was some assignment wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nayo yarĩ nditũ. Ume kũrĩa ũrĩ ũmĩtware Kikuyu. Okorwo ndũratwara college. Kikuyu nĩkuo ciamakagĩrwo. Kikuyu there is an institution. Ndiũ kana nĩyo yatuĩkire Nairobi University. I don't know. I'm not sure. Tondũ yathomagĩrwo adult education. We njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ na Thogoto Teachers College rĩ ũkĩambata na Kikuyu town rĩ it is on your left. So waga gũcokia assignment yo Kamwenja ũtware Kikuyu. Na no bado
ĩrĩthiĩ kũmakĩrwo kũrĩa to marks cikũforwardirwo kũrĩa koguo no nginya ũrĩtwara na nona rĩu maũndũ macio mothe no nginya wĩke mothe nĩgetha kĩgerio gĩaku gĩgatuĩka complete. But I thank God I passed. Yeah. Na rĩu status ciaku na status ciakwa cigĩcenjia although twarĩkia 1997 twacoka kwa adjusted mĩcara 1998. Yeah. We stayed for a little while. Hĩndĩ ĩyo we maximum ya kĩrĩa we maximum ya untrained teacher ndũĩ every year thirikari nĩ yongagĩrĩra andũ mĩcara koguo ona ithuĩ no twakĩongagĩrĩrwo but yours it is handũ ĩgũkinya ĩrũgame handũ ĩgũkinya climax rĩu yakinya climax rĩ koguo hĩndĩ ĩno twa-adjustirwo mĩcara ya P1 ndatuĩka P1 I had to go to the starting salary ya P1 na starting salary ya P1 that time it was around 6,000-7,000 hĩndĩ ĩyo na na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩratuĩka P1 rĩu nona no ta gũikĩrio mwena ũyũ ũngĩ but at least I got pensionable. I got a letter of gutuika pensionable na ngicoka riu ngikimenya riu I'm saving my job. Yeah. Haya muthuri muricoka gutiganira kuna muorani yake apart from riu maundu maya uratwira niwe everything muci uyu you the breadwinner mwacoka riu wani hawacoka kuonera ni gukudie hota ni 97 ona riu ndathomire na thina ndarikia riu no arona ninge nitangumukira no riu ndathoma undu atara understand ona ndaramenya ni andu marandeithia it was behind his back no ni andu kujiguira that actually ni ona andu ara mandeithirie muno na era twathomithagia nao na ndangiamenyire no na with there is something I learned in life o hindi o riu kihinda kiu that nigetha succeed you have to be silent, you have to guard your heart. Kuguru maundu macio ni mathia makindeithagia kugo kumwe ni ukira kumwe ru no ukirire ni ndaheo mbeca ni andu ni guthi kuga ndaheo mbeca ni andu urahotherwo wetau kugo ru ugagikira ukoyo gastora cukuru ugagithoma. Yeah. That is how I came to get ahead. Kugo now with my silence to ndakiriririe muno ri ni twakinya 97 na ni gwakinya riu things are not very well. Riu ni kurituhire biu akikiona now I have to ndiambire nie kuma mucie ndambiriire na aciari ake can we try and solve these things. Now it is not possible. Aciari ake ndona hatiuka wega kugo ndathie gwitu nie ngira reke thie gwitu maybe he can come and we can solve nigetha na aciari ake mamenye ni ndiratuika tortured na muno riu ugithie kuri aciari uraraise maundu mariku ndirareizia atiriri ni ndirarega I can be the breadwinner but let me have peace. Ndarakuhe thayo ni arakuhura ini harore wikire ndito muno riu tindi no akihiriirie muno riu koguo riu ni ndendaga ambiriria gukuhura hindi no afutwo wira kana ona mbere yo ni akuhuraga ona mbere yo ndakihuragwo ona mbere no ndahuragwo no riu no na riu no ira continue it is not something heading up no mundu eraga reke ngiriririe no ko ni mundu ni egucenjia ndikuhurwo ringi but then it happens no urathi na mbere. So what do you do? Watwira waikaraga ta thukuru ni ta haria uguo na ciana irio thomithagia nicimenyaga mwarimu wao araraga akihurwo they could know they could know ukudil na uhoro ucio atia wathi guthomithia ciana ringi wi muringanie guku ni ukudil naguo riu hindi no da thomithia for some months riu twatigana niho ndambiriria kuona it is becoming a scandal in the village nigetha ona nie ndimuhe peace ri let me move away no ko kumove gwakwa ni guguteithia tukorwo twikire tukorwo twi at peace with one another. Hindi no wauga it's too much kuhurwo guku ri wauma gwake wathie ku wacoka kwanyu ndapata thie gwitu
thutha wa kunina ta ciumia 3 mweri ri to ni ndaikarangire ndaninire ciumia 3 uguo ka mweri igiri cigithira ri ciana ni twikire tortured riu haria ndahanire ni ta inginina mweri ri niho ciana cianjirie mami it is becoming too much no na riu maroka makagora cukuru kuguo ngimera I'm ready for them but ni ndigũikara na inyuĩ gwitũ hapana riu no tuikarire tuithuika to ndingirehera mami witũ mũrigo ni kuguo niguo ndaoptire gukombora o kuu ni o hau riu tiho ndagikombora o hau riu kwa gatagati gakwa na gwitũ mbere wa kombora ni gatagati gakwa na kwanyu ni koguo akihitukira hau no aramuona ni my mind was nigetha ona angikiciriria ndina kaundu ndenda gwika koru ri he will see it but little did I know it was even worse koguo ndaikaranga ri ni ndonire ciana riu ni cioka ni ndacigira ni twaikara nacio ni twatuika tortured makiria koguo niguo ndeciririe riu kwehera. Tortured in what sense? Tortured in this way ituraruga irio itirarika he wants to come ni aguka nginya kuri ukomborete agakuhurira kuo my father before he died he was a witness but no died no nginya forgive maundu maya india kwera wa mbere akuhura mbere ya baba wanyu there was a time we fought even before my father ati na geria kwaririo ndangigwa ndangigwa but ni ti undu wagiririe move on to already ni da decide I want to be alone, I want to have peace, I want to bring up these children to wedare wira ri how will the children grow arafu ni ndonaga in my life ni ndikiri mwega ndi wira ciana ikahana atia I had to put that in my mind koguo ru ni ndariragira ciana muno no uria ciana ici igukura na riu nona haro ni iremire guthira muci uyu koguo riu ni nda prefer jehere riu hau ndakombora be into another village riu wehere riu jehere in the environment thukuru ni ugucenjia thukuru ni gucenjia I want to run another primary school na kuo ngithomithia ndiathomithirie for long ni ndathia ngiroraga atiriri how will my life be better na ni eguka riu guku thukuru njeru ino wathie ni eguka kurehe icanjama itura riri ni twambire guikara na peace na riu this time ciana ni ciambia kuingira secondary to riu ni hindi riu niguo mwakora na mekuma na thutha uyu aingira form 1 uyu ungi akaingira the next year no funny enough there was a time donire this girl I have to take her to the best school that I've ever thought no guo ndathomire wega ona ni ri ndimutware thukuru njega akagia foundation ta yakwa kuguo ni ndoe ni ekaga wega primary she used to get 420 marks or there about kuguo ni Kagwe girls by then they government yari sister school ndari thukuru ya thirikari yacokire gutuika rita uria wari kuo was a European nun koguo niwe woyaga ciana mwathia interview mukoyo mukaheo muthenya wa gucoka na mukaheo marua ni twathie interview she passed and then she went to Kagwe girls koguo and the way she went to Kagwe another miracle to ndathie ndaheo marua tutire mbeca cia kumuingiria muthenya wa kuingira ni ukinyire na ndire mbeca na ni ndayumagiriria I needed her. There was a lady who advised me korwo mwana ucio no athi ku ciana ni ciathia igatigwo during the holidays sister ucio kahana ta maratigwo ku meke kaundu manyu and then she would pay the school fees for them and that was my idea to nona ni ndirahota kuriha na ni this time I would like to watch children ciana iria itoe uria manyina mao mageragira let them know ati muciari akoragwo gereire kunene muno taru nona ni ndi focused ati ndenda mwana uyu
best school, it was, Kagwe no meguaga, Kagwe it is Girls. one of the best schools even now in Kenya. Yeah. Koguo nĩ ndamenyaga agĩthomera kũu. It will be a benefit to me, a benefit to her, and she'll become somebody good. Yeah. And true to my words, she became. So when ciana ithatu secondary. Riu matingirite othe hena karasti bone gataingirite. Wena igere secondary. Ndina igere secondary. Niwe uri hewe wika. Ni uri hewe wika. Ni waumire gwa ithe biu. Eni, riu ngiumite. Ithe ndatindanagira. Yeah. Na ndumutware gwa ciana. Ni ndingĩahotire Monica tondu riri first of all twatigana ni undu wa harassment iria ciari hori ni ndambite ngathi kwa FIDA. I realized ona andu a FIDA ti ati ni urateithio 100%. Kuria marenda ni uguthi igoti-ini ni kuruta mbeca. Did I have that money? I didn't. Koguo ngiambiriria ku realize ati it's not fair for me. Yeah. Nitagutengeria ruhuho. Yes. Koguo ithi ndiakwira ndatwikire riu I need success. I need to succeed. I need to be silent. I have to guard my heart. True. And I need to take care of the children. Yeah. So those were the things I was looking for. Ni wajira maundu mage no. Koguo riu mwana ningira secondary. Ni ndona no nginya ndimutware. Na kuka Kagwe nona Kiambu na Kagwe. It was not an easy job. Koguo ndathiare ngi ugakora andu mena ngari. Mwathi mukari ukamburana mugitua kwinuka mutikadige. I would get a lift home. Toginya fare nduri fare. Wina fare but no wende go save. No wende ringi wike ati tondu ringi ri kwina undu ungi wetereire. Koguo ria makuhe ringi lift ri moinuka nao ri it is still an advantage to you. And of course we came from the same village. At any one point did this man aware for reconciliation or anything? Hindi ĩyo ndatwara mũirĩtu secondary ni ndamwethire personally ngimwira let's put our differences aside, reke tuthie tutware mwana ũyũ, mwana agirwo ni gutwarwo ni both parents. Ngimwira let's put our differences apart, tutware mwana ũyũ ageke interview. Koguo ni aregire. Koguo ri ndonire riu ndonire ai gutiri undu ugathie mundu twike atia tuiguithanie. But I remember there was a cousin ndakwirire hindi imwe ni anjirire ati kuhurwo ku ni go suppress nigetha ndikae gwiciria maundu mangi. Ni anjitire hindi imwe akinjira your husband does not look okay. Ukae ugerie kana mu reconcile we ndukana kiruzi maundu mothe in your life. Ona riu hindi ona ni thamite from the village. Koguo ngithie twaria nake ngiona is still the same man. You know you cannot ndungiremwo ni kulanya. Kule rira ndonire uguo ri ndoigira I better continue with my life as I am. Yeah. No ni njuga fortunately ni ndimwendete even up to today. To ni ithe wa ciana ciakwa na niwe twagite ciana icio ciothe nake. Koguo riu ni ndendaga ona today ndigenda ciana icio igakorwo itari na kirathimo gia ithe. Yeah, no. Yeah. I came to learn later on, our differences aside, the children are for both of us. Koguo no nyende ona ithe amarathime. Koguo ni ndakurire ndimonetie your father is still alive, he's still there. If you need him, go. But not me, let me heal. No ko heal ko hinya. Koguo ni ndakuire kahinda kanene. Na in the process ri mwana uyu arathoma ri no ndakigia mathina ungi bado ningira secondary anake athie nderite Ngai I want to take my children dire bia but I take my children to the best schools. The other one went to Kanuga High School. Kanuga is not easy also. You have heard about it. Tondu ikiri na ciana owe nyingi ni urendo mbeca nyingi but no ndamuthomithirie ngimuingiria and we went on na agigithoma be ni arikiirie ku ucio wakagwe ni arikiirie ku. There was another one ngutwara ngumutwara after some years ya mathomete nake ni athire secondary ni ambite ngateithio ni kanitha.
I got ciana handå sponsagwo magathie primary in a boarding school. Koguo this last born nä atwarirwo into a boarding school agĩgĩthiĩ agĩgĩthomera kuo na akĩgĩa marks njega mũno. He got 420 also. Wow. Koguo nĩ ndamenyire Nyahururu na Rumuruti itarĩ ndamenya Monica. Tondũ nĩ ndathire kũrora a good school which is in Rumuruti ya tongoragio nĩ father warĩ kuo, itoĩ rĩu kana nĩ agĩcenjirie. Because those were years ago. Na thukuru ĩyo rĩ yarĩ ya father wathiĩte agaka kũu. No yaga ciana akoragwo na 4 classes only na akekithagia interview ta Kaguũ. Koguo ndathire Mary Mother of God nĩguo thukuru ĩyo yetagwo. Na yarĩ one of the best schools, yakoragwo top 10. No na ciana ndĩraciethera thukuru ĩrĩa njega. Twaremwo nĩ kũu tondũ ndetirwo interview, twathiĩ interview ndoirwo. Ndathire St. Joseph Seminary Moro. You have also heard about it, one of the best. No nake rĩ athomire o 2019. Sorry, not 2019 but 29. Kwĩna crashes iciokire cia 2007. 207. Koguo 206 nĩguo athire Moro agĩthoma mwaka ũmwe. 207 agĩũka na crashes. Rĩu ũka na crashes nĩ waremwo nĩ kũmũtwara kũndũ kũngĩ. Ndamũtwarire kũndũ kũngĩ but neighboring school. Koguo ndamatwaraga thukuru iria best nĩ kũmenya I want them to achieve the best. And that is why I'm repeating again. Children, can you know what your parents go through? Nigetha mũgĩe na the best. Na maũndũ maya ũreka wĩ wika. Ithe nĩ ona ciana ndendaga kũigua hĩndĩ ĩyo. Tell me, hĩndĩ ĩno ũrahorania maica ũguo nĩ ũrathomithia ciana. How are you inside you? How are you? Nĩ ũradeal na pain ya gũtigana wĩna all these financial struggles. Ndirĩ handũ ndĩraigua kiuga nĩ wahikĩte, nĩ wahikire rĩngĩ ũgĩgethe mũndũ wa gũthomithĩria ciana ici. How did you manage all this? How are you? Are you going through phases of depression? Aikorwo nĩ ũragerera those kind of mental anguish. Aikorwo nĩ ũragerera rĩ ũreka atĩa nĩgetha you're not lost in all this? After doima gwake nĩ ndehera gĩcagi gwitũ, nĩ ndathiĩ in another school. Ndakwĩra niĩ nĩ ndathiaga ngĩroraga my success, how will I achieve na itegũ struggle na mũndũ. So in 2000 I moved now from that school to another one. Neno kĩrĩa gĩatũma move rĩ nĩ tondũ na nginya nyũmba nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha. So no na rĩu ciana nĩciaingĩra secondary, ũyũ nĩ aingĩra secondary, nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha. So what do I do now? No ũyũ ũngĩ nake nĩ aingĩra Kanunga High School. So what can I do? Let me see. Ngai athiaga akĩndongoragia. In all situations I've seen God in my life. Tondũ kũrĩa ndathire in a primary school na ina nyũmba. Koguo nyũmba ici rĩ si handũ aside but still they were good. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩkora. Koguo ona harĩa tũgathiĩ tũgaikara rĩ nĩ tũraikara twĩ families inya. Nyũmba icio ciarĩ inya. Ĩmwe gakwo ya Loreto Primary. Hĩndĩ ĩyo ndamuvu hakuhĩ na Loreto Primary. No ndiathire Loreto Primary, ndathire Riara Primary School. Koguo hena nyũmba ya Loreto Primary ina families igĩrĩ. Hena nyũmba ya Riara Primary ina families igĩrĩ. Koguo I occupied one of these two. Koguo rũda occupy rĩ nĩ twatuĩka 4 families rĩu tũraikara hau tũrĩ ithuothe. But fortunately the church was just a few meters ahead. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ũtũũro wakwa wambĩrĩria rĩngĩ in another way. Wa kanitha. Wa kanitha. Koguo rĩu this time I'm able to go for mass every day. I'm able to go for adoration. I'm able to do anything I would have loved to do in my life. And to be close to God. Na hĩndĩ ĩmwe andũ monekaga ta, you know, when you are
an introvert kana mundu taragia muno ri wonekaga ta ringi turamena andu na ti kumena andu, you know, you want to be alone, ni urenda gucokaniria meciria maku ona ya andu ngukugwetera ndina twana primary ndire ona muthuri o uguo ni hari andu ndathia ngahoya irio cia kuria tondu nakua kindu. Yes. Na gwaku gutiuma kindu. Irio ngarugire ciana. Ukarugire ciana. Ndathi kuhoya ngarugire ciana ngoka ta riu kuri we ngakwira, can you give me something to go and cook for the children? Na ndirikana mutumia ndahoire no mutumia ucio anjirire atiri kai na weri ukabatari because hingo ciothe wonekaga ugithie thi ngimwira one time you'll come, God knows. Yeah. No kiugo kĩu nĩ ndirikanaga mũno tondũ nakĩo nona nĩ kiugo very hurting. Koguo nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndafocusire nao na gũsucceed na success. Yeah. Koguo ndathi gũkũ ndathire Riara rĩ ndafocusire na success mũno. Na nĩho ũranoti 2003 nĩ ngũhota kwandĩkĩra andũ a parents marũa. I wrote a letter myself. I got an address from the magazine. Ngimera, I would like to give my real life experience about my life. And that is how they came, and that is how the article was written down. Koguo riu ndi guku ni ndambiriria kuona God is close to me. Na ndambiriria kuona yani waremwo ni kuriha rent akuhe thukuru ena nyumba na goe thukuru hakuhe na kanitha nigetha gathia kumwira maita maingi uri ore. Yes, that is it. That's amazing. That's amazing, and that is how my life started. Toru nona ni ndambiriria gukuhiriria Ngai more than the time I was in Loreto Primary. Ona kuria ti kuga ndathia mitha, ndathia Karuri, ni ndathiaga ona hindi no ndi gwitu Kanunga ni ndathia Riara. I could go to masses, but not every day. Now this time it is every day. Every day. Yeah. Wow. And I stayed in Riara for 2000, 2001, 2003, 2004. 2000, 2001, 2002, 2003. So the 5th year, 2004, niho riu ngukigerwo ni depression. Toru no na maundu no marayuka ningi ni makihiuhire. Ndagio ni depression niki. Ni twajoinire kiama movement, church movement. I don't know whether you have heard about Fokorare movement. Yeah. I joined Fokorare movement. They loved the way I lived. We could live the gospel, and it was something very nice in my life. Na nidachuzirwo guthi Rome. And I went to Rome. But before I got to Rome, things came to the worst. Tondu kuri andu mangienda mathie instead of me twacagurwo among people. To tinie wika de movement ino ni twajoini andu aingi. No ni ndapikwo ni. No apikwo we othie Rome. You know, people are not happy about you. Yeah. Koguo riu ngipikwo, we went to Rome and we came back. Still ndaigira Riara oro uguo ri. The catechist approached me. Akijira, Lucy, you look good. Ko tangituteithia na wira wa ciana guku. Na iturenda matron wa liturgical dancers. It was not PMC by then. It was liturgical dancers. Koguo akijira, you come. Ni tukwariria twina father, ni turaragia nake, twende uteithie. Koguo ngithi. Makijira, Lucy, ni turenda uteithie. And I went to it. Na ngukwira nie wira uria ndarutire Monica Riara, it was not easy. Ni ndarutire wira wa ciana muno. We used to hold camps. There is a hall area. Koguo ni ndathiaga nie ngabanga. I used to arrange it myself. Riu ngaki-involve ng'ania na ng'ania. And I remember mwanake umwe twatuite, I would say ari mwanake, to by then twana twoke twari tunini. Riu nona nie yakwa ni magimarire. Ni twamutuite patron. Na ni da hold camp ni ajiraga, as long as you tell me kiria gitari ku, ni ni kwaga ni Lucy njaga wa gutwara mbeca. He was very rich. He used to work with the BAT. Koguo ni ajiraga, Lucy, ona wenda nguo cia ciana, tell me. Nikiririkana ni twathite nginya Bata shoe kugurira ciana cia liturgical dancers thogithi na iratu. Koguo tugatumithia nginya nguo thaka. We used to be the best, and I did my best. No, together with that, I could work for God, and I could
be in the church. Na no ndirakiruta wira thukuru. Warwara niki? Ndarwara tondu guku no, you know, people talk and people talk of what they know or they don't know. Uraigirirwo maundu ta mariku? Ni uraigirio maundu, ni uratuika too much to the church. They can't understand you. No, na we urathi to the church knowing you are getting refuge there. Yeah. But people don't know. They don't know you. Kogo at lunch time, ni Monica digathire ati handu tuguthi guikara na andu. I used to go to the sacrist. Ngawairo ni nguo iria ciku ndahanaga tari ni ndimwandike sacrist. Ndahana ta sacristian. Kogo I would iron the clothes there, ngabanga. Mutumia ora wari kuu ri onoe atiga indo hau no ndithie thondeka na ndikumuthukaniriria. Kogo ngabanga ngacibanga agakora indo thonde. And she used to be very happy. Ndirio kuu ni twakoragwo na mitha ya thukuru. Koguo ni organize ciana. Ni ciana na ni ciendete out of school. Koguo mugathi ku mugathambia kanitha magakena. And you know, you are training these children ati ni magiro no gukome committed kanitha na ni magiro no kuruta wira wa Ngai. So I was happy about it. Yeah. Koguo ru riara ni ndaikara ni ndahana ni ndanyitwo ni depression. But it came. Tell me, wanaigĩrĩrwo ni woire muthuri wene? Tondu kirisi ni muthuri wene sa. But for priest, yes. Ni ukuigĩrĩrwo ati ni urathio na priest. No we ni urathi nyumba yao. We ni maraku accept. Wakasi aria meku ni maraku respect. Koguo ni marona ucaingirite guku, we have no problem. But to somebody else. Society erona. Yes. We uthiaga kuhita fair. Yeah. Wow. Yeah. Kogo ni I came depressed finally. But fortunately, yeah, no do you know, those are the talks. But I came to hear them very late. Already nyambiririe kuonio ni andu. Ni mwathi kameshamanio handu kona ni wa exemptwo. Ukamenya how it is not going well. Arafu bado in those years of my stay in Iriara, I also attended a RIP, not RIP, but a RIP da attended deo. Ndathomire RIP, ira ya Catholic teachers, na ndathomire CISLET. Koguo no ndatigire Riara, ngithi CISLET. No na CISLET na ndathie ndaheo ni TSC rutha, thie miaka thie mieri 3. Twaheagwo rutha ugathie. No fata no gusainirwo ni kiria ni ure wari in charge wa kiria wa religious education advisor. She was a sister agisainira na ngithi. Koguo ngicoka things changed. I'm not the Ruse I used to ndirahota gwika ati kanitha and things like those. Hau niho ndambiriirie kuhanira ai. So ni ndekire wira mwega kandiekire. Oria ngwirire nie ndiraga na success. I thought, why don't I move again from this place again? I look for onoko ndi muhe nyumba ri. Jarie kundu finally ngathie hindi no na riu ni ndatuika pension na buru koguo ni ndiramenya my things are not very bad. Ngithie ngiaria na mutumia twathomana nake Kiambu. Ari iyo akijira go kuri uguciria guthie, I'll give you a letter to that place as long as it is within Kiambu. Koguo ni prefer guthie Limuru na ndio uhoro wa Limuru na ndie ndaikara Limuru. Thie njarie kuria gwi kanitha tondu this time ndienda gute kanitha. Ni ndenda gukorwo ngithia amitha every day. Koguo ni ndirenda handu ndithia kiria. Ngiciria guthie handu hetagwo Karaji. Karaji it is near Limuru. Limuru mission is there. The primary is there. Koguo ndakomborire nyumba hau hakuhi. But oria ndirakwira Ngai no ainuaga. Before that time came, no ni nyandikite marua ni ndenda gu transfer. Gicaria ngiaria na somebody wari a counselor. Ngimura what is happening, what I'm going through. Kijana you say, you know what? You are a good woman and I won't let you get depressed. Koguo already ndambiririe kunywa dawa. Ndathiite Freb once. Ngathi Freb ngigura ngorio ni mutumia a lady niwe wanyendagiria kijira, can you come to this side?
that is a pharmacy in Kiambu. Ngĩgĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ, do you know ndawa ici nĩ cia kĩ? Akĩnjĩra ndawa ici nĩ cia depression na nĩ ihusukanĩte na mathare, tiga gwĩtĩkĩra gũcinyua. Once you take this, ndukae gwĩtĩkĩra kũnyua ndawa ici. Koguo already ndĩna drugs, they are very expensive, around 4,000 shillings. Ona ndihota kũgũra ciothe, ndarĩanga na 1,000 ngĩgũra. Ĩndĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ nĩkĩ? Ndĩrathiĩ thibitarĩ nĩgetha nyandĩkĩrwo ndawa ici nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ndĩragwa, ngaga kwĩigua, ndĩ thukuru, nganina 1 hour, 2 hours. Would you say nĩ effects iria cia separation rĩu ciratake a toll on you rĩu many years later? Kana hihi the beatings reke njuge nĩcio na njoke njuge mathĩna. Na rĩu mathĩna marĩa mothe mathĩna was too much. Ciana ci secondary no na ningĩ woka kũndũ ũreciria wĩ positive, it is not. Maigĩrĩra maya mothe ũraigĩrĩra. Koguo rĩu nĩ ndona counselor nĩ anjĩra ĩhĩ, don't worry, I'll make sure that you don't go beyond. Na ndawa ici ndũkanyua rĩngĩ, you are a good woman. Na nĩ ũĩ rĩu ũkagĩa gwaku rĩmwe, nĩ ũkagĩa gwaku rĩmwe, don't worry. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra na ndĩra transfer, akĩnjĩra the better, tondũ no ũkorwo kũrĩa ũgũthiĩ it's a new environment, rĩu niĩ kĩrĩa ngũgwĩka nĩ gũkũhe tũmaũndũ tũrĩa tũngĩkũhe stress. Akĩamba akĩnjĩra, can we meet once? We met. And then I told him the whole story. That is what I understood about counseling. Ati no nginya ũmũhe rũgano rwaku nĩgetha kũ understand. Koguo akĩnjĩra wa mbere, you are too good. Koguo rũciũ no nginya ũcenjie. You have to change. Ũtuĩka too good. Don't be too good. Tondũ too good yaku rĩ nĩ ĩratũma nawe nona akanjĩra nona ta gũkũ kanitha ũrutaga wĩra rĩngĩ onokorwo nĩ wĩra wa Ngai rĩ, you need to put a limit in it. Nona rĩu nĩ ndambĩrĩria kũrani maũndũ. Koguo rĩu ngĩran akĩnjĩra na wamba gũthiĩ Limuru, I know you will be chosen. Don't allow yourself to give in too easily. Koguo rĩu kũu nĩ ndathiaga mitha every day. Koguo rĩu na harĩa ingĩathire kũingĩrĩra kaũndũ-inĩ ta kau rĩ, no he ũndũ ũmwe ndekire. Thukuru nĩ ndarutire wĩra wa cukuru mũno. Na nĩkuo mũirĩtu wakwa arĩteithĩkĩra. Tondũ goodness ĩno yakwa nĩ ndĩramĩetha. Ũngĩkandaga ngoro yakwa, koguo Ngai no arĩithie ahe chance ya gũteithĩka. Koguo Limuru mission nĩ ndatumagwo mũno mĩcemanio, ndĩroneka ndĩ very committed, nĩ ndokaga mitha, nĩ niĩ ndĩratumwo mĩcemanio Kiambu, St. Peter, St. Paul. Koguo kũu nĩ ndathiĩ ndacemania na sister njĩra you are okay, umĩte Limuru mission. Ndathiaga tene. Even today, Ngai, punctuality, my everything. My everything. To punctuality gũtũma ona kũndũ tangĩhingũrĩrwo to nĩ ũroneka wĩ very punctual. Koguo nĩ ndathiaga St. Peter and Paul very early. Ngakinya kuo niona nĩ ngũhura itĩ. Ngacihura. Koguo sister ũkagora kũndũ kũbange. Nĩ ũrakĩona it is her joy. Mũtumia ũkinyire tene ndaregigima tũmaũndũ. Rĩu tũgacoka tũkanjia mũcemanio wa Catholic teachers. Koguo rĩmwe nĩ anjĩrire atĩrĩ, Lucy, with your punctuality and your sincerity, ũgathura ũndũ tũgagwĩkĩra ta kanitha. And one day nĩ ndakirire ngĩra, what can I be helped with? Kagwĩre ndatigirie balance ya ngiri 67 tondũ maingĩranĩire secondary. Koguo kũrĩa nĩ ndigirie ona he kaũndũ itakũgweteire ndaingagĩra Kagwe, ndathiĩ kwĩyaria ndĩna ciringi ta 500 ngera sister I have come. Kanjuria, how much money have you brought? Na wĩna balance nene mũno. Arĩ mũthũngũ ngamwĩra 5. Akanjĩra, can it work? But I could see you coming. Can you go and pay? Ngathi ngarĩha. Narĩha rĩ gacoka akoka akanjĩra, I am unable to send your child home. Let her remain. Go and look for money. Na warĩha 5. Ndatigirwo na balance ya 67,000 before she left school. Na akĩrĩkia na akiuma. Rĩu koguo rĩ ndangĩneo certificate atarĩkĩtie balance. Nĩ ndeka kaharambĩ ndore kana no neo certificate na thome nĩ karema. Ndo ĩyo nĩ andũ ndonire 16,000
no hĩndĩ ona 16 kuona rĩ no wĩra no wĩra ndagekĩra rĩu kũu ndĩriara na ngĩtwara mbeca icio. Sister agĩkena akĩnjĩra it is still something and I can't send your child home tondũ we wĩ mwega. Ngĩgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ona ningĩ kanunga no ndĩrendwo mbia tũgĩ continue agĩkĩrĩkia no ena balance ya ngiri 67 ndangĩheo certificate. Sister ĩthĩ ndanjĩra njethe kaũndũ karĩa nĩko ndethire. Ngĩmwĩra sister no tũgĩre certificate mũndeithĩtie. Akĩnjĩra ndũĩ ndũru ngĩmwĩra tũkwandĩka marũa twandĩkĩre NEC tũmere nĩ mũrenda mũtware inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda gũtwara mũirĩtu ũyũ college na mũtirĩ na certificate yake. Koguo kwa NEC megũtũma megũthiĩ marute certificate yake but yandĩkagwo confidential. Nĩguo yandĩkagwo tondũ ndĩkĩrĩ yaku rĩu ĩratwarwo thukuru no oneke nĩ athomire na nĩ certificate real no ĩkĩragwo kĩrĩa na kũu ũguo ĩroneka nĩ confidential. Koguo rĩu nĩo matũmĩirwo certificate. Sister akĩnjĩta akĩnjĩra Lucy we have your certificate here. Ũrenda gũtwara mwana ku St. Augustine Teachers College. Come for the certificate. Ngĩgĩthiĩ gũgĩtanĩrwo kĩrĩa interview. Tũgĩthiĩ. Mũirĩtu agĩtwo college St. Augustine. Nake ũyũ. Na no tũgũthĩna. Tũtirĩkĩtie. Nĩ tũgũthĩna gũthoma college tondũ agũthoma mwaka ũcio. Ũmwe tu. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra let children know what their parents go through. Because aciari mageragĩra kũndũ kũnene mũno. Akĩoyo college egũthoma mwaka ngĩremwo nĩ kũrĩha the second year. Oh no. I have nobody to help me. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ o niĩ no niĩ mwa advice na rĩu ngĩgĩire na ndĩrakĩũmia na ndĩramenya what I want in life. Ngĩmwĩra write a letter andĩkĩra college ũmere nĩ ũkũbreak tondũ ndũrahota kũrĩha college no nĩ ũgacoka after 1 year. Na nĩ etĩkĩrĩirwo. Funny enough makĩoya marũa na makĩbaĩ na makiuga ũgacoka rĩna. Koguo rĩu nĩwe rĩrĩa agacoka rĩu agĩcoka ndagacoka zero. Ndagacoka zero agathiĩ second year. Rĩu koguo okire akĩona tũthukuru agĩthomithia private. Tondũ ndirikana nĩ athomithirie Kajiado. She taught in Kajiado. That is where she mostly kĩrĩa athomithirie. Koguo agĩthomithagia ngĩhota kuona mbeca ngĩkomba karũni ngĩmũcokia akĩrĩkia. No in the processes Monica ndikwĩrire rĩu ndĩkũrira na Ngai piũ. In the process ya kũrĩkia gwake rĩ atanarĩkia rĩ athiĩte tamu ĩmwe only rĩ either 1 term or 2 terms. It was 1 term. My mother passed away. I was a friend to a sister in Loreto. Ĩndĩ akwĩra nĩkuo ndarutirie base yakwa. Koguo nĩ anyendete nĩ amenyete ũrĩa thiagĩra through. Koguo nĩ anyendete na nĩ encourageaga mũno. Ndĩriara nĩ tũrameet nĩ aramenya mathĩna marĩa ndĩrarĩa. Nĩ ndathama nĩ ndathiĩ Limuru. Ndĩ Limuru anjĩraga atĩrĩ Lucy just arrange arĩ mũbaru here. Just arrange she also passed away. May she rest in peace. Na akĩnjĩra Lucy I know what you go through. Anytime you feel you want to come to the convent, come. Na hau niho ndamenyire Monica andũ nĩ mahurũkaga. I would go to the convent. Akanjĩra Lucy bathe, eat lunch, go to sleep. Kakoma. Akacoka akanjĩra come ndokĩra. Ha niho tũigaga cabi. Don't talk to anybody here. We live in a community. Tũrĩũka ku meet during breakfast. Koguo we wokĩra rĩ open the door, go to mass and then you come back. Na harĩa ngũcokia cabi ngacokia acio angĩ moka nĩ mekũgũra mitha. Nake agoka tũgathoma mitha tuoka ndathiĩ ndarĩa breakfast Lucy go and rest. Rest. And then I would go, we would wake up, I make her hair. She would give me like around 1,000 shillings. Agathiĩ fridge yake sister akandutĩra irio gĩtheri kĩ. And then she would give me some food to go back home. And hau niho ndamenyire andũ nĩ marestaga. Ndarestaga wega ndacoka Limuru nĩ kũhota gũtuĩka compost, you know. Rĩu that is how I lived. Limuru ngĩkĩlive. Gĩcoka ngiuga God
Kansera wakwa nĩ anjĩrire, one time I'll have a home. So what do I do? I need to think. Ngĩciria, and I went to the cousin, o ũrĩa ngũkwĩraga, ngĩmũria, how does somebody get a loan? Hĩndĩ ona ndiũĩ marũni nĩ moyagwo, no nĩndoete, ndakoretwo ndoya karũni ka mwanake wakwa agĩka, akĩenda kũrĩkia form 4. Nĩgetha arĩkie Kanunga High School. To rĩu gũkũ nĩwona ndona mbia nĩ nyingĩ ndihota kũmũrĩhĩra. Karũni karĩa ndonire rĩ, karĩ ka Barclays Bank. Ngĩthiĩ ngĩrĩha. Ngĩrĩha na ngĩrĩkia everything. Kũu kwanja arĩ hakuhĩ kũingatwo. No rĩu ona ngĩthiĩ kũrĩkia ndera ningĩ principal atĩrĩrĩ, no ndĩmũtware day school, ũreke mbeca ici ndatigia, njĩke atĩ. Aca nĩ hĩndĩ ngĩndoete karũni, not that time now. Kũu akĩnjĩra hapana, mwana waku kĩrĩa arĩte gũkũ rĩ, let him remain there. Yeah. Atige gũthiĩ kũndũ kũngĩ ningĩ abundithio maũndũ mangĩ moru. Kũu agĩikara Kanunga, ngĩona rũni Barclays na nĩkuo arĩkĩirie. Fortunately got a C, he was okay. Ndakĩgũire. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ ndathire kwĩ my cousin ngĩmũria rũni ruoyagwo atĩa. Akĩnjĩra, no wĩna payslip, you are at an advantage. Go to Kenya Commercial Bank, you can get a loan. Ngĩgĩthiĩ Kenya Commercial Bank, now that time Limuru gũtiarĩ, ngĩthiĩ Nairobi, ngĩthiĩ ngĩoya rũni ya Commercial Bank. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrenda karaciboni gaka karue, gathiĩ secondary, na nĩkahĩtũkire nako. Koguo no ndĩrenda mbeca cia gũtwara cukuru. Niho ndahotire kuona no nyene rũni Kenya Commercial Bank, na hote gũthiĩ offseterwo karĩa ka Barclays. Ngĩ-offseterwo gagĩthira, ngĩrigwo na rũrũ rwa Barclays, na ndahotire kũmĩkio gũtigwo na 150 something thousand. Ngĩhota gũtwara mwana secondary, ngĩhota kuona mbeca ici rĩ, ngĩona ciĩ nyingĩ mũno. I'll get a plot. So that is how I came to buy a plot in Flyover. That time, ndingĩahotire kũgũra plot in Limuru. They were very expensive. So I moved from Flyover, from Limuru to Flyover. Flyover bado rĩ. Flyover rĩ. The Flyover, but it is a boundary. Nĩ tondũ ndĩrakwĩra haha twĩ boundary-inĩ. Koguo ndĩrathiĩ thukuru ya Kiambu, no ndĩrakoma Nyandarua. Tondũ na harĩa tũrĩ nĩ handũ hanini mũno. It is in between Soko Mjinga na rĩu ona ndiũĩ ingĩkwĩrĩra. But still ndakoma Nyandarua. But ona ndũngĩmenya wĩ Nyandarua. Tondũ it is along. Rĩu kũu wagũra plot na waka? Ndagũra plot. Kũu nĩ gwakagwo blocks cia tĩri. Koguo ngĩoya blocks cia tĩri ngĩthondeka. Ngĩthondekerwo nĩ andũ. Ngĩũka ngĩaka nyũmba ya blocks. Koguo no mabati ngũkomba. Tondũ nayo yakirwo yagakorwo nene, mabati makĩrega kũigana. Ningĩ ngĩcaria harĩa ngũkomba mabati. Ngĩkomba mabati tũgĩaka. Koguo na nĩkĩo mũirĩtu ũyũ ategũrĩkia college, tondũ nĩwona ningĩ nĩ ndeinvolve na maũndũ mangĩ. No ndĩrenda kweherera mũkomboro, nĩgetha ndore kana ciana ici nĩ ngũcitirũra wega. Koguo I got a plot. Na ngĩaka nyũmba ya rumu 3. And a good one. Na ndenja kĩoro na twaikara. Na tũgĩgĩikara. And in Flyover I stayed for 9 years. 9 years. Na nĩkuo mũirĩtu arĩkirie college. No mwanake ũyũ ũngĩ nĩ akorirwo arĩkĩtie, tondũ mũirĩtu nĩ ambire gũikara some years atekĩte atĩ. Koguo mwanake nake wĩ thutha wake rĩ, nake nĩ athiĩ college Kiambu ya accounts. Nĩekeka hanini, nayo no ndĩrahũmio nĩkuo, ndĩrĩo divided. Agĩcoka akĩona kawĩra ga gũthomithia. Akĩnjĩra we nĩ egũthiĩ kawĩra ga gũthomithia, agĩkaga atĩ. O Banana gathukuru kena hau handũ hetagwo Raini. So he went. Na akĩambĩrĩria gũthomithia na agĩthomithia. Mũirĩtu nake nĩ arĩkirie college, athiĩ lay missionary work. She went to Wajir, she worked there. Although now nĩ acokire agĩgĩtiga akĩandĩkwo wĩra nĩ TSC. Na agĩgĩũka na Nairobi nĩgetha andĩkwo mawĩra mega. Aruta wĩra missionary work 2 years rĩ, agĩcoka agĩtiga. Yeah. Wow. Yeah. What a struggle. It was Wĩwĩkanga.
ndiwikanga na ciana nĩ wathomithia na ciana nĩ wathomithia at least rĩu maũndũ nĩ mambĩrĩria gũka wega Ngai no aragũteithia depression ĩno kwanja nĩ yathire gĩthira na ngirivu ningĩ ndagĩa gwakwa rĩ I'm seeing God in my life nĩ ũraigua rĩu yeah wow I am seeing God in my life yeah nĩ ndĩrahota gũthiĩ mitha gwa kanyua nĩguo gwĩtagwo magumu I would go for mass there ndĩna jumuia haha rĩrĩa itarathiĩ kũu in the process nĩ ndeintroduce kwendia indo cia kanitha rosaries books so ngĩhota gũka Nairobi ngĩonio kũndũ ingĩgũra Consolata Shrine Kenya Cinema kwĩ ma sisters mendagia hau and I came to buy ngĩambĩrĩria kwendagia koguo rĩu ona ndigũ-stick mũno na magumu to nĩ ndĩthiaga kwendia na nĩ ndĩrendia ku you know now ndĩ harĩa rĩu ndĩrĩ to go to Kamba ya Gĩthũngũri nona Kamba ya Gĩthũngũri you can imagine how I would go to no nginya njoe ngari njoke Kĩmende njoke njoe ngari cia gũthiĩ Kamba koguo kũu nĩ ndathiaga ngoka ngendia Kĩmende ngendia hau na nĩ ũkwendia nĩ kwendia I would sell yeah but that would be now on Sundays only yeah to rĩu ndĩkĩrĩ wĩra wow he kaũndũ ũranjĩrire ona he ũndũ wa gweta wauga nĩ wendaga ciana ciaku iheo kĩrathimo nĩ ithe koguo nĩ ũcionagia ũcio nĩ we ithe na nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩao today tondũ wa kĩama nĩ aragia ũhoro ũcio mũno rĩ atumia aya nini rĩ tumurugaga na nyũngũ tondũ we don't expect ũrĩa mũthuri angĩtuĩka nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa mwana ũcio na nĩ aregire kũmũrera hĩndĩ ĩrĩa abatarĩkanaga ndaramũhe irio ndaramũthomithia yet you're here ũgĩtwĩra mũthuri ũcio nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩa ciana ciaku how that's a concept we hardly get mwĩtĩo witũ na igũ itũ ndĩngĩtwĩkĩtĩkĩria tuone that truth hidden in thorns how watũtarĩria struggle ũrauma gũkũ ũgathiĩ gũkũ ũkarwara depression ũkahorania mbeca ũkoya rũni na ithe muoyo ũkoya rũni haha ũgathiĩ ũkahũthĩrwo nĩ kanitha all these things no at the end of it all rĩrĩa warĩkia wĩra ũcio ciana ici ciona mawĩra nĩ ng'ima ũrauga mwana waku wa mũico 33 years ũratwĩra ithe niwe wĩna kĩrathimo kĩao how nĩarĩ akĩrĩ wa maciarire niwe wa maciarire to bring somebody onto this earth akĩrĩ kĩrathimo koguo rĩu nĩwe ithe na tondũ ndirĩ ndamonia ithe ũngĩ rĩ ũcio nĩwe ithe wao nĩwe wĩna kĩrathimo kĩao na nĩwe wĩna maũndũ mao mothe tondũ akĩrĩ ithe wa it is their father yes it's a fact that can't change yeah no uge ndamarerire but that was that time now it is this time tondũ ta rĩu tũkiuga ciana ici nĩ ikũgĩa ciana megũtua ithe ũngĩ ũrĩkũ no ũcio ta rĩu mwanake ũcio warĩ Kanunga High School ena kana getagwo Ndung'u ithe yani nduonirie ciana ciaku ithe nĩ mũru it is not right once wa reconcile na Ngai rĩ nĩ athiaga gĩkuonagia maũndũ mangĩ atĩ ti mega tondũ nawe no ũrona atĩrĩrĩ by the way he kaũndũ itegũthiaga ngĩgwetaga mĩaka yathianga rĩ hĩndĩ ĩno ndakwĩra nĩ ndathiĩ kũrĩ we na ndona it is not possible but niĩ nĩ ndakinyirwo nĩ handũ hamwe nĩ ndathiĩ nona tũrĩ o gĩcagi kĩmwe koguo nĩ ndathiĩ gĩcagi nĩ twatũngana niĩ ngwĩciria Monica nĩ ũrona Ngai nĩ ahete riri tondũ one thing niĩ twatigane ndahoire Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai niĩ ndakũhoya tu kariri gaku tu ndamĩti na mũndũ atie kuona ndĩ desperate akona ndĩ mũndũ wĩhakĩte tũmaguta na nĩ mũtheru you see koguo nĩ ndaikarire tũgathiĩ tũgacemania nake ngona it is a struggle tondũ nĩ tũronana hĩndĩ ĩyo nĩ acokire nĩ ahikania we on his own ways and things he's doing but still he's akĩrĩ mũthuri wakwa na ithe wa ciana ciakwa I need to respect yes koguo rĩu ndamũgeithia ngamwĩra there is something tũtarĩ twa make straight we need to kweheria
our relationship, now our parting, you know, our separation, to seek a ciana. Wacemania na ciana iria twagĩire nawe maheage kĩrathimo. Nĩ ũkũmwĩra ũguo? Yes. Koguo nĩ twathire tũkĩagiri. We had to agree. Yeah. Atĩ acemania na ciana icio. Twagirire rĩ to nĩ accept nĩ ma nĩ true. Koguo nĩ athiaga ona macemania na mwana ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũragĩire. Koguo gakena. No, events are there. Otaru the mother, her mother nĩ akuire. By the way, ndinakwenda lose my brother in 2005. Na he came because he was a friend to him. He came. Nĩokire nginya mathiko. Na hĩndĩ ĩyo bado no ahikanĩtie. Koguo rĩu nona mwĩna kũndũ mũranyitanĩra. No, although there is nothing much. His mother akua ni we nĩ ũgũthiĩ. I went. Ini atakire mamu wao wahĩtĩirie. Ona baba wao agĩkuire na ngĩthiĩ. Ini atakire baba wao wahĩtĩirie. Ini I don't mind. And no drama. No drama. I can't form any drama, Monica. Why should I? Niĩ ngĩteithĩtio nĩ Ngai. Na Ngai nona rĩu nĩ arambĩrĩria kũnyonia rĩu sino ngakũrathima. Yeah. Arafu nĩ ndaheo confidence by my counselor. Na counselors, it is good. Aingĩ nĩ maheanaga a lot of hope. They do. I can't deny. They do. Rĩu nĩ ũkagĩa gwaku. How about today? I am having my home. Wow. Yeah. Guy, Lucy, tell me, Mugishaman Tariu, how is he now? When you run kana, of course, he has blessed you, he has given you a home. You have a pension. Yeah. What about him? You know, heno doraje ati ona ni umuguragira dawa. And I'm like, why? After maundu maya mothe akugereria na gukunyarira to us tugiuga he threw away your life wahika mutu mundu hikaga aume mundu ahikaga agatura gwake but to us tugituika so judgmental he threw away your life ona kafongia agituikite sister. You know that kind of argument. Mundu gwikirite ngurara icio ciothe ri agutiganirio rere ciana we wika going all through phases of depression and all that. Niki kingituma riu at his moment of need no ratwambũrũkia guoko kamugurira ndawa handu hau ikare thi utheke ureithio millennial tugikaga, you know, like celebrating downfall ya mundu. No, you know, once you know who God is, there's something tutangihota ku deny. I cannot go to heaven alone. I need you to go with you in heaven. Koguo no nginya tutwarane twi hamwe rugano tirwa kwa Dewika. Na tirwa ucio nge na tirwa ucio nge ni rwitu ithuothe. Koguo njagirwo ni gukuona na wega wa Ngai. Yeah. It is possible. It is possible. It is. To ingikuona na wega wa Ngai ndingiona uru wekire. Ningikuona na wega wa Ngai ndingiona kaundu koru reka. I cannot. Ni negeragia ku educate andu uguo, but at times it is not possible. To ni ukuona rigi mundu gacoka kona after some time ne gwika. But me, I try to act it because I know there is no gutire heaven yakwa Dewika. Yani it is possible kuohera igana kwa igana. No wohere Mundu wako hiti. No wohere wendete. Although ndakwira at time tikuona nie ndiri na andu ringi magikaga ati uguo but ni ukuhota kuohera. You know, wina Ngai ni ukuohera. Wina Ngai ni ukuohera na ni ukuona ta hatari undu uthiete na mbere. Ingikwira ta riu sometimes last year November no kiria gikoma Thika. Can you imagine Thika is just close to me? Na hindi yo imete Kiambu ukoma Thika akomire 3 weeks. And I went to I would go. Kumwana. Yes. I even involved my friends. Ukajira ruse wathi kuona muthuru ntuthi. And we would go. And you know, with friends, ni aguthia kamuha kindu, and I'm not jealous about it. Give. Today, give. Yeah. Ni aroraga kona. Is he remorseful? He is very remorseful. Yeah. A few weeks ago, I went home. He doesn't feel very well. Kogo ndamwitire na tukaria ngamwira how are you feeling?
Yeah. To ninyendete kumu encourage. Nigetha riri at least onake nie ni ndirerire Ngai. It is not me alone. He's the father of my children. Na maundu ta macio. You talk to him. Does it cost me anything to talk to him? It doesn't cost me. Ona ko ni mundu ungi wi guku komete thika ingi githi kumurora. Yeah. Even another person. Faragore waigua uguo. You ni andu ni monaga tari funny. But I tell them no, it is not. You need to forgive. Viewers aitu magukwira with this day and age ruto cio ndungihanika. No, I read some comments ngauga kai Ngai acenjirie or rather maundu maria twiragwo twike ni Ngai kai macenjirie this day and age. But I think living the gospel is not something very easy. It is not easy. It is not easy. Wow. Tukihinga Lucy ri he mutumia ugiragia muthuriwe kuona ciana ciake. Na sure igirira reasons metha-ini ukona nima ndagirwo gukorwo akiona ciana icio kana gucihurira thimu gucihoya kindu na ni acitiganirie riria ciana icio ciabataraga ithe. He mutumia ungi urateng'erania na magoti agitwara muthuri magoti na musapotere ciana. What is your word to those two women? Tondu ni nyonaga taru mutumia urathie igoti-ini kana urathie gwa ciana kana gwa fida teo asapoterwo ciana. Ndirauga ni uru no nie hari ni nyonaga tare kira ngurara iguru wa ngurara. I don't know what is your feeling. Mundu wewe mundu strugglete muno na kurera ciana ciaku. Ni what I would say. Maybe if I went a little bit back, ngiuma flyover ngioka guku ni kuigua ndaiguire ku ni very cold. Koguo ngioka guku. Ndakwira that plot I bought it on my own. This one I have also bought it on my own. Koguo ni struggle, ni my own struggle. But ni ndigagwo atiri ndiuĩ kana hihi mundu ungi no oige ni kindu itari gia gukinyira kwao kana kindu ta kiu kana oige I don't know how I would put it because for me ni riu ndorete na maundu mathe ati ti so important toru no na ciana icio riu ni wa mbere ni ndafocusire na ciana muno na ndina ku put ate nigetha twatigana ni ndacokete kwi our parish priest twatigana ngimura I want to stay in the church myself and this is what is happening. Akijira Lucy, is that what you are willing? Akijira ngimura yes. Akijira I would say you go ahead. Asoka akijulia before you leave to ndamukoleta wabici, what else would you like God to do for you? Ngimura ni ngienda Ngai ateithie ciana ici ciakwa igahakura na ituike independent. Tondu immediately ciana ciatuika independent, they are not in your hands again. Ni marathie gwicariria, ni marathie kwiyethera. Akijira kiu wahoya nikio Ngai agakuhe. True to his words. Kiu nikio ndageire umuthi. Tondu no na ciana ni independent. Riu ni ngira mundu atiriri kundu kuingi twirwagirira. It should not be our efforts. It should be God's effort. Taru na taniere guthomithia ciana icio it is not my effort. It is God's effort. Nini ndi muiru wakwa wakuire wari before me. Nakuire 98. Riu nyumite ku. But ciana ciake ni ciathomire. They are graduates. Why? Because ciana no ithome ono tariho. Yes, true. That is my word. Ciana no cithome ono tariho. Koguo leave God to do his work. That is the only word I would say. Maya mangi ni tugemagia ningiri mundu uyu ri to muonanite ri mutiare o hamwe. Why are you put ni njoya andu ingi makiigua ngeria rugano ruru ri no macoke na kuria ndari mbere kwiri thiku mundu akoragwo bita. But as you grow you find it is useless. It is useless. Ugatiganiria bitterness. Ugatiganiria bitterness. Wow. Ugatigane to mundu ucio no mundu tawe. Oguo urahoya Ngai aguteithie gu struggle. Onake no arahoya Ngai wake amuteithie gu struggle. So it's a two way. Kugo onake gu survive ate.
He needs that God. Nake agagicenjia atia. So at the end of the day, Lucy, kirathimo kia mwana kina ithe. Nĩ kĩrĩ ithe, ona niĩ ndĩkĩrĩ onakĩo tondũ nake no nginya akĩhe gĩtĩo nĩ harĩa ithuĩ twĩragwo honor your father and mother. Ona niĩ no nginya he gĩtĩo nĩgetha ona niĩ rĩ wĩra ũrĩa ndamũrutĩire Ngai nake arathime wake, you know. Yeah. But ona ithe ena kĩrathimo gĩake. Yes. Hau niho tutendaga kuigua no tũgĩikara tukĩmwĩraga kaingĩ na kaingĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete tũrute. Ati at the end of the day, ithe arĩ na kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũrĩkũ ũcio, kana arĩ ithe mũnyui, kana arĩ ithe wa mahũraga, kana arĩ ithe wa matiganĩirie. At the end of the day, his blessing matters. He's still a father. Wow. Yeah. It might be painful to some. Yeah, of course. Na kona totally possible, but for me I say it is possible. Yeah. It is possible. It is possible. Yeah. No natari mutikere nake, but still nĩ ũrekĩra ka effort gaku nĩ ũndũ wa ciana. You know it is not dead. He's still alive, isn't it? Yeah. Koguo nĩ ũrenda to the bitter end. Arathime ciana ici. Arathime ciana ici. To my bitter end. Ona ni ciana ici cionage tũrĩ ũrũmwe nao. Yeah. Koguo no nginya hakorwo hena wĩkĩre effort. Yeah. Wĩkĩre effort. An effort must be put there. It is not easy. 30 years. Yeah. Cia gũtigana. Yeah. Na nĩ ũrathiĩ ũkamũrora thibitarĩ akoma. Okay, mwĩrorerire tukinyie rũgano rũrũ rwa Lucy how I hope you have learned very tough lessons. No nĩ lessons iria cia mũtũrĩre na nĩ lessons iria cirehaga kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ. I'm sure Lucy with your deeds watiga kĩrathimo kia up to the 4th generation. Tondũ ũguo nĩguo twĩragwo. Mũndũ ikĩro ciake akoni njega ikamũrehithĩria kĩrathimo up to the 4th generation. Akoni njũru irehe kĩrumi up to the 4th generation. True. But I don't think Negeto we are willing to pay the price for that blessing. Especially woka ni marriages haria hagia thigithigi cia ndigano turenda gũtigana tuhane ta ndũrĩrĩ igĩrĩ citũraga cirũaga. Yeah. So thank you so much for those great lessons. Thank you. Ndikiuma gũkũ gwaku itanotite ati you must be a rosary warrior. Thank you. Ndĩrona metha yaku ĩiyũrĩte mabuku ma rosary and the rosary. Briefly, how has it been to work with Mother Mary? It has been good. Yeah, she's my helper. Although there are some comments you can get from some other people. Of course. Something happened 2 years ago. 2 years ago when I'm here. And I opted to move from the Catholic Church. It is just here. Gehera 2 years. But still, it is not something to forget. No ndakoragwo angiuga Hail Mary, full of grace. Ngĩthiĩ kanitha ngĩhamũkĩra wa bara. But all the same, rĩrĩa ndĩracokire waumĩte ũgathiĩ. It is called Christian Church International. No, but o kaũndũ gakoniĩ o kanitha gaka scratch rĩu ũkona I need to heal. How will I heal? Hĩndĩ akora niĩ nĩ ndĩyendaga na kwenda kũheal nĩgetha ndigatũre hau kĩrĩa-inĩ mũno tondũ watũra ho rĩ you know nĩ ũkaga muoyo na nĩguo ũkĩwethete nĩ ũkaga. Koguo rĩu ndĩrathiĩ ho for 2 years ndĩra-heal and then I went back. Ndĩrakora father mwega turarrange ndiracoka. I had a very big ceremony in the church. I went back this May. It was on 11th. And now I'm okay. Yeah. No nginya utiagaga ũguo. They call the dark moments of the soul. Anyway, mwĩroreri njĩtĩkĩria tũhingĩre hau. Tukwaragia na Lucy tukũmũcereire gũkũ kaunti ya Kiambu no nĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Machakos nĩkuo tũrĩ gwake kũrĩa Ngai amũheire o ũrĩa father amũrathĩire kiu wahoya nĩ father kana sister father kiu wahoya kũgĩa gwaku no ũkagĩa nakĩo. And today twarĩte metha
gwake. So what does that tell you? Muthenya umwe Ngai ni akinyanagiria icioneki ciaku na matanya maku and the desires of your heart ni acikinyanagiria ciothe. But my take home ni urari ohoro wa mundu go focus kurera ciana ciake. Ndinaigua handu you got into another relationship wahikire ringi. I think that was totally not your focus. It wasn't. Ciana ciaku nicio ra focus muno na gucihe githomo. Not anything else but githomo. Kindu megutura marireire. Another thing nyonete Lucy, na ndirauga uguo ndina gitio kinene muno kuri mutumia wanauma gwake, ugakora ni akora kihiko giki giake gitina waka, agathie kingi, kugwa kagia mwana, ekaga kuwaka, akaruta ngurare eki, agathie gia gatatu. You know, like, no ukore mutumia ucio ni ahikite 3-4 times. What is your word to mutumia? Uraumire gwake na ni arona tarahenio ni njoroge na hau akona tangimuhikira kuu ni gukwagagira. For me, ni njiguaga kansela ingi makiuga mena the same. You move to this one, you go to another one. Thinking he will be better. He can even be worse. Yeah. Yeah. Koguo le ni kaba ukifocus muturira waku ule ukwenda. Tondu ngiufocus, definitely God will give you an answer. To tikuga ati ona andu aria makiuga kwa mauma kwa muthurire ati magathie guikara ri mewega-ini wa Ngai, they still survive and they are able to bring up their children. True. Itakire mwana ungi riu ndageire nie anywhere else. I just lived with those children and they are well off and they are okay. Nice. Yeah. Lucy, no utohe namba yaku for a mutumia who would want to reach out to you. Yeah. Uko ni hede are dumaine o ya separation. Na uko ni hede wake ni kwagagite kana she's been a single mother for quite some time. Dari ahota kuohera muthuri uria. I feel like no ukoro okay reach out to many people. Yeah. My number is 0712 32 16 04. 0712 32 16 04. Yeah. Thank you, Lucy. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you muno mwiroreri ni guthie na mbere na kwirorera metha. I hope ngano ici kuri undu ciguthomithagia. I hope they encourage you. I hope you find comfort and consolation thini wa guthikiriria ngano cia andu aria angi. Ici cio stories are jaba, by the way. These are real life experiences. Ugethi with the parents ya 2003. No rikane mweri. It was around March. March. Ni gukora rugano rwa Lucy hau uguo aruheanite 2003 nigu aruheanite. Na ikoro wari reader of magazines, Star Parents, I'm very sure you read such stories. There are stories ya marriages that last, kana stories cia mundu, you know, who has overcome something, kana wagereire through some darkness na riu ni atoreti. All that, you will find all those stories. So rimwe riria ngua na andu magicomment ati hii ni story ya jaba, you know, I sit down and I ask myself, kwanyu gutire tata wanyu atiganire na muthuri wake, kana mutire sister yaku wonaga akihurwo ni muthuri wake, kana you know, these are stories ici na andu amongst us. Na we uragerera maundu matiganite, we menya nduri wika. Kuri andu managerera moritu na magitorania, na ni wacio mokaga magaikara ha metha-ini makaheana rugano rwao. So namba ya Lucy ni tukwandikire house screen-ini yaku nigetha ugienda kwaraniria nake for counseling. I believe now maisha ni magutuite a real counselor. For counseling no waranirie na Lucy. Lucy gwega biacara wikaga ugi uhuthire mweke uyu kwi market. Ndireka biacara ona kamwe. Although kure kaundu ndiroiga no ngwire. Ona ndaturo guo ri gwitu kaundu nduire ndiririirie gwika. Na ni nyonaga wi blood ambassador wao wa Bountiful Safaris.
you can make a request to them. Magakihe chance ile mwethie Malindi kana Masai Mara. Those two places. I would love to go. Malindi kana Masai Mara. Malindi kana either of the two. Na ugeje kogo I can appreciate so much. And Joy Blood Ambassador wao. Ni ndiri undu njikaga, but I would say today no gujikaraga ndi wika. If you went and found somebody very good, wegewe mamu wao, agenda kurorerwo in a good way by a good mother like me, I can do it. Kari kurora mamu wa mundu. I can. I know there are so many good people out there who are looking for good people to take care of their parents or something. Yes. I can do it. Yeah. Wow. Nice. All right. Or even somebody who want kerea ogenda rege ciana ciake itekerwo care or something. I can do it still. You can do it. You see, I'm still energetic. With my 65 years and over. I can. Wow. Nice. Nigetha rĩngĩ tu maũndũ itarĩ ndarĩkia gwĩka ndũraga ndĩrirageria gwĩka rĩ. Ũhote kũrĩkĩrĩria. Na nĩ nyendete mũno kwĩkĩra maũndũ ku get finances out of my own hands. Nĩ nyendete to rĩu ndaritaya nĩ ndathire ga children's home kena hakenda. No ndaruta ngĩcoka nako nĩ ahaniĩte rathirire. Even a children's home, maybe somebody could be willing kuona mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria or something like that, and I can do it. Akĩigua ndakĩrĩ mwarimu nĩguo haya. Na nĩwona ona ciana icio, you give them very good counseling. Yeah, very true. You can. All right. So mwirore ni twakuhe namba ya Lucy iri house screen-inĩ yaku nigetha maũndũ macio waigua uga caregiving rĩngĩ wĩna mũciari ũrabatara kũrorwo, Lucy will do it for you. Ciana wĩra ũrĩa ũrona no ahote gũkũrutĩra rĩ, she's going to do it for you. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni, producer witũ etagwo James Farago, our digital manager Bill Hanyagũthiĩ. Thank you so much for supporting the Metha team, to our brands Promito, Bountiful Safaris and Milele Salon. Thank you so much nĩ gũtũnyita guoko tukahotaga kũrehera eroreri aitũ ng'ano ici ciothe. Njĩtagwo Monica Kagoni, ũgĩe na ihinda rĩega.